makĩria tabarĩra-inĩ ĩno. Ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani wi mwega. Ritwa riakwa ni Martin wa Janet. Ohana atia uri gutidia na thayo? Ni nani ndi gutidia na thayo. Ni tuoka nigetha twambararie Ngai na tumukumie na tumwire ni agiriire na tukumukumia na kwaria ciugo ciake, kwaria undu uria ungituteithia ithuĩ ene na ugi uria atuhete kugerera andu aitu, kugerera we wi hau uguo, kugerera thiini wa TV-ini ino. Ugi uria Ngai atuhete niguo tukumukumia naguo, na nikio tabarira ino itagwo githima kia muoyo. Ni tondu ugacoka ni gukuhe muoyo, gugucokia muoyo, gukuhe kirigiriro gia gutura, gukwira undu ucio urona wi muritu muno no kumenya utamenyete gitumi kiaguo, na wamenya gitumi kiaguo ugatwika wa guteithika. Undu ucio turite ugiite mucii kwanyu kugerera tabarira ino nigiaga na andu meguka haha magatuteithia, ni tondu micii itu iria tuikaraga thiini wa micii kana mucii uria tuikaraga ni turabatara kumenya uria tubatie guikara miturire-ini itu. Ni muikaranirie, ni aciari aria twakorire, ni aguka aria twakorire, ni ababa aria twakorire, ni atongoria aria twakorire, ni ahunjia aria twakorire, ni aini aria twakorire. Yani uguo ni turabatara kumenya, na nikio thiini wa tabarira ino gwethagira o mundu agoka haha na ugi wake, naguo ugi ucio ugatuteithia. Umuthi ndina muthuri mwendete muno na ndanamurehe haha tabarira ya githima kia muoyo, witagwo Moses Waweru. Na muthuri ni mugikuyu karinga, na ni mukristiano karinga, na ni muciari wa ciana, ni muthuri wina ciana. Agite ciana na akagia. Ni mundu tutite muno bururi witu wa Kenya. Na kiria gitumite ndimwethe ni tondu maundu maria ngoretwo ngithikiriria na matu makwa ndaimagara uguo, ngamenya muthuri to no ateithie rurire rwitu, muthuri to no atuteithie ithui na tumenye maundu maingi. Riu ni uru wamenya ni kuri ritwa ria gucokio. Ni oi ni kuri ritwa ria gucokio. Taikara hau. Karibu sana Moses Waweru. Thank you muno. Guku ni gwa Kameme. Gwa Kameme. Gwa Kameme. TV. Kameme ni kuga kamemerukagia ndeto. Kamemerekagia. Kumemerekia tugatinia. Kamemerekia. Nikio getagwo Kameme. Nikio getagwo Kameme. Gikuyu kiega. Tondu ni kamemerekia kandeto cia uhoro wa ma. Gatingimemerekia maheni. Igatiaragia na nikio gathikagiririo. Tondu ndacuthiriria muno ngaririkana Kameme ni kaiguagwo muno. Ni undu kamemerekagia. Ndikano anyita kiugo kiu. Kameme. Turengere hau. Kameme. Kamemerekagia. Good. Na kamemerekagia uhoro mwega muno. Tutingimeremerekia matuhuhu. Acha. Na nikio turehaga maundu maria twikite research kana tugathuthuria. Na nikio njukire. Na tukarehe muthuri okorwo ni tawe turamenya ni tuwi uhiriru uria kana uhigiririku uria winaguo. Tukimageithie. Mungituika kumemerekia maheni na ndingigiuka. I know. Nu ni tondu hari uhoro wa ma. Ni ndageithia muthikiriria haria hothe uri na mwiroreri wa TV ya Kameme. Gaka kamemerekagia uhoro wa ma. Njuge ndina gikeno njitagwo Waweru, muciare ni mutumia ugwitwo Wanjiru, mutigaire mwendwaneire na ireri maitu angiro mama kwega kura kugutari ruo ndwari mirimo ona kana thina. Mari na muthuri wiho wetagwo Muhoro, ucio niwe baba. Ikimenya ciugo iria maitu erirwo i nigetha ime kwao i oke kwa baba uria henereirio. Ndio gutiri mundu hikageritwo horo wa baba. Ndakwira ari tumaheni tuvingiraga. Riu riria kihikire kuo ri thiini wa gikeno kia wendo wao ri nikiarehire mwana. Mwana uria marehire ri ni Waweru. Gikeno kia wendo-ini wao. Gikeno kia wendo-ini wao. Ona ciana ici ciothe tuciaraga ri. Tuciaraga tu ikeno-ini. Ikeno cia wendo.
gutiri andu maciara mari arakaru bana ungiciara imurakaru uciara imurakaru ko ndagioneka katari gukena hindi no rakena ri Ngai agekira kiundu hakagia kana wow kana gaka karikia kugia ri kagia ni undu wa gikeno kia wendo wanyu mwahikania wow mwahikania mwatuika kindu kimwe riu mwahikania niguo kana goka gokaga tondu gukomania niguo kuhikania no kugura niguo ithe na nyina ithe na nyina uthio mugure kuo atuike waku umuhikagie riria wenda na kuhe pini namba ni pini na akuhe ginya pini edi uhingura riria wenda tuyo katwariri icio dikiri na oru nie ndina thayo muno muthikiririe na mwiroreri na nindoka nigetha tuterete yes na ndaigua muthuri uyu ni muthuri ngutia muno muthuri gwitwo Martin wa Janet na wanjuria njitagwo witagwo atia kana njitagwo mundu oraigwo witagwo atia ni kuhitia kou ndoragio guo mundu oragia atia witagwo gwite njitagwo tondu mundu angita mundu ri ungita no anga mundu thukite handu ucio no eite na thia kiitaga njitagwo wa weru witagwo nie njitagwo ni andu tondu waciarwo guo kana kamonyokio ri ni nyina ri gatinukithanagio na rurira gatinukithanio na rurira ri hau niho getagwirwo ritwa gatuagirwo gutuo nigetha getagwo gatuagirwo hau rurira rugituo karengero rurira rugituo gagatuo ritwa ni waweru witu ni baba ni oka riu kuma hau karitagwo tondu ni gatuirwo karitagwo tondu ni gatuirwo rurira rugituo igikuti kiega ni kiega ni kiri cama kiega muno ani ke tugukienda riu nie ndakena ni tondu wa gugiuka rikiuge atiriri he kindu gitagwo gitio wendani na tha icio ni citugite wendani na tha ni citugite cia Ngai ithe witu tondu mai makua andu tutinakuo ni mai riu ikiuria wa njuria ati mwana ritwa riria angicoka atuo agicokio uguo ni kuga arari muciare mucii ucio kura happen na kwa happenire itha ni gugikua niguo tungihutha ikuo kiu kiega gukua tukuga kana gukua ni kwega riu ri ni unungaga ni ehera uria tukiuga gikuyu-ini mwana ri yes aciaragwo ni nyina nyina ni wo ciaraga mwana yes ithe ri ndaciaraga ithe ni kuheana aheanaga tareke turutie haria kiambiriria Ngai arikia kumba mundu ri aombire mundu murume uguo niguo tuthoma Biblia koiga na nie ndihuranaga na Biblia asa riria tuguturana nikio kwendete Ngai ombire mundu murume omba mundu murume ri acokire thutha-ini akigathura rubaru akiruta rubaru hari mundu rume ucio akirukumbania arukumbania ri rugituika mundu muka uguo ri mundu ni mundu murume mundu muka ni kindu kiega nuranyita mundu ni mundu murume mundu muka ni kindu kiega mundu muka ni kindu kiega kirigwo watwira riu ri Ngai ni tacokire akiuga atiriri ni ndigucoka kumba mundu ngunengere mundu murume uyu ombi ombage ithenya riakwa ri mundu murume akombaga ni ndanengere mundu murume uyu akombaga na nikio kuona atiriri muhandi wa mugunda hindi ciothe ri akuaga kondo
Tiguo onawe mwene ri ukihanda wanahanda we ndahandaga nĩ kũhanda ni na icembe mũndũ acuragia kondo ha twacuragia ha mbere nĩ ha yuko ha njohero-inĩ njohero ni ugaga icuho ugacoka no uhande handu hatari karima aca no nginya wenje karima wambaga kwenja na icembe ugathie wenjete turima raini njega muno ugacoka oka na mbembe ugikagira ugoka na mbembe ndugwekera ugoka na ruhiu kunyitana guoko kurio niguo ugatheca irima riria ugaikia haha kondo-ini ukaruta mbegu ugaikia ningĩ ugatheca rĩngĩ no ngĩigua ndũnatheca wega nĩ ũcokerithagia ugatheca wega ugaikia mbegu Moses Waweru rĩu nake Ngai rĩ no taguo ekire agĩgwĩkĩra kondo gakuaga mbegu cia kũhanda mũgũnda ũgwĩtwo mũndũ wanja kana mũndũ mũka kana mũtumia o ũrĩa ũrĩmwĩta mbegu ĩyo ĩgakũrĩra kũu ĩkarĩra kũu yarĩra kũu rĩ ĩrĩaga kĩ mũruru yarĩa mũruru wa na nĩguo rĩu korwo nĩ mũgũnda nĩ tĩri nĩguo tĩri wa mũtumia na ũkorwo wĩ mũnoru na hakorwo hanoru nĩ kuma wega ona ndũngĩhanda handũ haĩnju ũhandaga hanoru ithe tiguo yakĩrĩkia gũgĩkũra rĩ nĩ ĩgatuĩka mũndũ na ĩrĩa ya mũgũnda ĩtuĩke irio ithe tiguo ũguo ũmbi wa Ngai anengerire mũndũ mũrũme hau nĩho nyuma na nĩkĩo wĩra waku mũnene mũno baba witũ rĩ nĩ kũrera we ũciarĩrwo mwana nĩ mũkaguo ũrere kĩndũ kĩa mbere mũrũme wĩra wake nĩ kũrera no tungate no coke ũmenyerere mũrũme wĩra mũingĩ no coke ũgitĩre nĩ wĩra wa mũndũrũme ũcio nĩ wĩra wa mũndũrũme no coke ũthaithanagĩrĩre mwana ũcio kwĩ Ngai ũcio nĩ wĩra wa mũndũrũme wĩra wa mũtumia nĩ mũndũ mũrũme nĩwe kĩgongona na nowe mũgongoni ta rĩu gwaku we niĩ ndingĩkũgongonorera no njũkire nguonererio ũrĩa ũkũgongona wĩna kĩgongoni tondũ nĩ mwene mũciĩ ũguo wĩ mũgongoni gwaku mũciĩ na ndũkanetĩkĩra mũndũ goka gũkũgongonorera gwaku nĩ akuonererie ũrĩa ũgwĩka hau ũrarigwo ũgongonorere mwana waku na ciana ciaku ũgĩcithaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai ithe witũ nĩkĩo tũkwendete Waweru nĩ gũtũtara rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ kana rĩ tareke tuge nĩ gathugundwo gũciarwo no niĩ ta ndeithe wa mwanake kana mũirĩtu nĩ ndamwĩra ndũkanandue ona ndũkananjiare wewe ithe wa mũirĩtu kana mwanake ndoiga na niĩ ndũkanandue na ndũkananjiare gũtirĩ mũthuri ũngĩũkĩra mĩrengeti-inĩ oime o ũrĩrĩ oige kiugo hatarĩ kaũndũ ekĩtwo rĩngĩ no nginya akorwo nĩ mũhĩtĩrie ũũ atĩ ndehota gũkirĩrĩria harĩ acio matahotaga gũkirĩrĩria waga kũhota gũkirĩrĩria no ũrume uge mũgambo ndũkanandue ndũkananjiare icio nĩ ciugo igĩrĩ ngũrani na ciugagwo nĩ ithe wa mũirĩtu kana ithe wa mwanake kana nyina wa mũirĩtu kana nyina wa mwanake no moige tarũgamĩra hau Moses Waweru nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo mũthĩ ngũrehire mũthuri ũyũ gwĩtwo Moses Waweru kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a na nĩ mũthuri tũtĩte mũno na ũhoro wa ũgĩkũyũ wa ũkristiano ũguo akristiano othe ikarai hau na ũrĩa tũrarĩrĩria mũno rĩ rĩtwa rĩrĩa rĩcoketio rĩ kana rĩtwa rĩarĩ rĩciare mũciĩ ũcio rĩgĩcoka rĩtwa rĩu rĩgĩthiĩ gwathire rĩgĩcokio rĩngĩ hau nĩho ndĩrona ũnyite tondũ nĩho tũrarĩrĩria tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo tũgũcokereria oro rĩu. God is
a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondu we muoyo rĩ Ngai no akuhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokuhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokuhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. Ni muthenya wa kiumia mweri 12 mweri uyu wa kana 2026 Media Max Waves na K24 tukinyitirira mathaga maitu ni kuria kanitha-ini wa First Bonds Christian Center Gashie Grounds kwa thaa 7 muini Thomas Muinami akirugoria rwimbo rwake rweru ndukareke ngwe ngoro. Thomas ni oimagaritio ni aini Ben Githae, Lois Kim, Manyare, Regina wa Aganewe, Miriam wa Muthungu, Teresa wa Edu, Jimmy Gate, Sami Irongo, Buvi Kwata Kawaya, Joroge James, Garuya Junior, Kamau Karogo, Rusenganga na Gegi. Special appearance ne Bebe Top na Chef Gathemba o hamwe na Bishop Ben. MCs ne Gonua Dhuita na Sir James na Presiding Bishop ni High Priest Archbishop Dr. Gary Kibarabara. Kuingira gutire marehi ti tago kututeraga. Ndukanare kengwe ngoro. Mutugo na ndutugukagwo na ndikani rwamenya mutugo rutanagwo no rutanagwo no unduire urutanagwo ni ithe wa mwana. Okay, wanyita mutugo urutanagwo no ithe wa mwana, naguo watho urutanagwo no ithe wa mwana. No kirira wanyita kirira na meikarire ri ni nyina wa mwana. Haya, kirira eni meikarire eni ehetwo mandate ya iyo ni nyina wa mwana. No unduire na mutugo na watho ni muthuri mwene ithe wa mwana. Hau ni twanyita muthuri ndikana wanyita tunyitite na meri. Riu tondu akiugite mutikanajiare mutikanajiare kandu kanajiare mwana uyu uri Gikuyu ari mugi muno uke twaranirie nie ta thoguo kana nyokwa na kiria nguga wike ri uke ni undu wa kahitia karia kahititio ri kana wahititie ri turunge tucoke turianire niguo tuigua rurimi rwi hinya niguo turio hau ri iyo gikorwo no weherire ndukoragwo turereu tuigua rurimi rwi hinya. Niki gitumaga uri wona mundu akirathimwo agatuirwo rurimi tegatuirwo rurimi iro karutu akarathimwo naruo mata oguo ti rurimi rwi hinya ni mata. Nitwona rurimi rugiaga hinya ni undu wa hau rwagagaga hau ruthiururukaga nikio gitumaga rugie hinya kwioya uguo rukiaria. No mata nimo mari hinya ona gukira rurimi. Wow. Tondu mata maria ndaririe namo ngiuga uguo manginiara ri maniare ri ni kuga ni ndirakuire. Mata macio riu moma ni ndoma tha ndire na tha nawe riu no unyaririke wanyita ni ihoru inene muno. Na kuoguo mundu agweta kiugo ri na matari abatie gukinyirwo hindeo mata macio mario maigu nigetha akahota kurogora na ni ura kwanerwo we tatua macio thi ni yigwa ndo tua mata mau ndire na uru urega kwirwo tua rurimi ruu thi niki ona ndimenyaga niki andu maiga cigo ta icio mata nimo marogaga na nimo marathimaga. No rurimi ni hinya ruri rwa kwaria ciugo no tuthiite oguo hau ruragutha guthoguo rukiaria iria riu ritagwo matari
na hau niho hinya uri wanyita riu ri ungikorwo nduguka twaranirie nawe na ni mwathugunda kunjiara na ni ndoigite nie mutikana njiare mutikana njiare kiu ni kirumi kiuru muno mwana ni aciaragwo ari ucio woigite agakua agaciarwo nge agakua agaciarwo ringi agakua no we nwe waritire kwa guthi gukora mundu uriku uria ungiathirio ige ni ndoigukwo ri na ni ndakena ri angiatwiriire matagithuri erathime na macio mangiacoke atwethi oige ni ndoigukwo ciugo iria ndoigite amu aruma ruciaro uguo ni kuga ruciaro rutieriragwo no ni arwirira ni erira ruciaro uguo cigo imwe ri ti njega riu hau twagituaga riri kungiokire mundu mugi amenye uria guku gwathiite oyago kindu oitagio kindu gigwitwo mburi akonaniriria akoiga turage mugambo uria ora indo yaku watwikire kirumi turage tucoke turage kirumi turage mugambo uria na tucoke turage kirumi kuma hau kana gaka ri tutiguturo hau karagitwitwo tukuruga kana kangi akorwa arari nyaciarari akorwa araciaragwo nyaciarari kana ici ciarari ikihi kiria gikuru na ni arega ri no turuge twambe tuthie kuria turehe wakuria kwa mukaguo riu gaka haria gagaciarirwo twarikia gwitheria ri gagetwo ritwa Njoki akone kairitu gagetwo ritwa Kariuki uguo ritwa riri moe kuriegeta ndio okay riu gatigo kugwetwo riri aregirwo riri rikite maundu ma maingio ndio riri rire ndikanatuo one okay na dikana ciarwo hau no turi twe dikana ciarwo dikana tuo ne dikana ciarwo ne ho Kariuki ne kwe dikana tuo ne kwe dikana tuo dikana ciarwo eni no iruge koyo giki wa riu ndukana ndwe ne twarikia a Njoki a Kariuki a Muriuki ne twarikia na kou nekuo na agacoki tutigioke mwena uyu ungi tuoka mwena uyu ungi haria hoima dikana ciarwo tuoka mwena uyu dikana tuo waweru okay wanyita dikana tuo haha wona kwarekio gutherio otoguo ngugite ino ndwa guthara mathaa niguokaga kindu gigwitwo twathiaga githaka mwagira kigithaka twagira ritwa githaka tugatua mbogo ni kana tugugeta mbogo mugatue nyamu tugete hiti tugete nyamu tugete ngari nikio njigua kwa andu metagwo nyamu fulani eni ni maritwa mara ma gucokio tugete ndoiga ni maritwa mara ma gucokio eni ndukana ndue na ndukana njiare timwe uguo ndukana ndue tungigithie githaka ri tukioe ndoiga ri tutiage tu ndoiga no ni turamenya niwe nikio gikuyu ni kiri riumiriro uingire no gacoka wi hari ongiumira waremwo magongona wanyita na njoke ngwire atiriri tweherie kaundu gaka andu moigaga atiriri ugikuyu ri ni nongorio ti nongorio ugikuyu ingikwira uira wa ma ni ungai ugikuyu ni ungai taru ingikwariria uguo ndirakwariria gikuyu ri ni ndirariria u ndirariria roho waku niguo urariria ngiaria gikuyu ngikwariria githungu na githweri ri ndirariria kiria wathomire ki meciria-ini maku uguo ndirariria meciria
tono nginya wambe wecirie niki kiu ndaiga we will go wecirie niki wecirie we will go ni kuga atia wero muthie we will no guthie you'll come just come ni ukamba gwiciria ni meciria wambe wecirie to ni kindu wekirirwo mutwe to ni kindu wekirirwo mutwe tigiaku haya no ngikwariria riu ukigua uguo ndiraria ri ndirariria roho waku uria wekirirwo ni Ngai nake nyukwa agikunengere runyondo agikwaragiria uguo ukiingira thiini wa your spirit roho waku agigutua roho wake eni uguo nikio tugaga mother tongue manyita meciria na roho uguo niguo atiri wa weru ritwa riri mundu waigire ndakanetwo hari undu ringiuka ricenjio eni ndukanandue twathie haria gathagiri nie na muka wakwa ithiru igite tutikana gutue waweru Kimani Njoroge mutikanandue Njoroge mutikanandue Kimani mutikanandue Mburu mutikanandue nona tungikingiro githaka twoe ndoigari twoe njogu ri njogu ndikiria mutito na tugwite njogu eni nikio ndu metagwa njogu wa Njoroge na aria angi au ndikwenda kuga au ni woro igai au ona tutikwaririria au ni woro iga waiga atiriri no etwo njogu no etwo ndoiga zebra itagwa atia na Gikuyu abui mucora uria ritwo uguo ri bata ni mundu arongorio ritwa ria rongorerio no ni tondu ni ritwo ndukanandue na twoka ndukananjiare ri no ona tiga kirumi kia kana mugambo wa ndukananjiare ni hari oka undu kangi ni kuri mwana wa ciaragwo na makiria muno andu ni makoragwo na mathina maingi ringi agakorwo mwana ucio ni wa kiheo akorwo no wa kiheo ri agakorwo inyue magongona makwanyu mutimoi kiheo ni kuga atia kiheo ni kuga atiriri tuge tari mwana uyu ni tuge ni ta mwana wina maundu areciria ena kiheo we mwene mwana ucio okay oguo uria atuitwo ri ari na kiheo ta kiogo mundu mugo ni murogi twire mundu mugo ti murogi niru niguo tukiguaga weri ni uroigwa andu metagwo mugo aingi na amwe civite haha thimu mugo ini mugo we no uciare mundu umwite murogi asa ndungita mundu murogi na tondu ndungita mundu murogi ri ukumwita ndungimwita murogi ukumwita ati murogi ukariu twire ndungimwita murogi ukumwita ritwa riake na murogi oimaga mugo-ini okay riu nda gutwira andu othe metagwo mugo ti arogi muoni wa maundu ni kuri murogi na ni kuri eni ona muhunjia angituika murogi ni kuri murogi we mwene murogi eni akiugo akiri nogo worigiti tari tongitua kwaria mari tondu kuigua ciana cietagwo munene muno munene ni mucii wothe wanakorwo na kirauni aya na no igue gituku ni ikamba-ini gituku ni ui ni mundu wothe wekagira gituku giotongoria gituku ni gitu nguvia wagitwea ukamenya ni nguvia yakoragwo yari kere wina utia gutuhe gikuyu kiritu ni yarua nguvia yarua ni nguvia yarua no igue ucio atuo gituku atuo na undu wake mugo atuo na undu wake ni kuri mugacia eni mugacia ni kugacia one agacia ki ndugitwire mugacia agacia riri mugacia na muiruri na njihia na mwihia na kihia nitaritwa rimwe mugacia muiruri
kehia mwehia jehia nita the same wonge name. ta ukwo ugande ta Nita the same name. ugande ta ki andu acio Acio ni andu kehia ehe kimundu gia kwehia i niwo gutwira kehia ri maritwa macio ndoiga ri kehia ni mundu ati ungimaikiria urogi ndungimahota kumaroga akawehia wothe no gacarambaratika jehia wira wake ni ucio no atuirwo mundu uria wekaga maundu mwehia wira wake ni ucio muiruri ni kuirura na agacokia kuria kumite ucio kwanja hinya muingi kuria kumite agacokia na atuore na riu mwana aciarwo atuore rito riu ri maundu maya ni akuaga no akue angekorwo ni mucio wi mutaratara na ti mawira moru ni mawira mega to ni mawira ma Ngai na andu tacio mangiuga matikwenda maundu ta mau baba wa wekaga gukaga wekaga ri mangika atia we no uthure kugitirwo we no uthure kugitirwo niwe ruthi mundu no uthure kugitirwo Ngai angikuhe uigitiri waku ri uri urigitagira naguo ndwe ti mundu waciara gwa kaheo ndaciara gwa ati akerwo nyita twakuhe aciaragwo na kiheo kia ni guciarwo aciaritwo na kiheo gia eni mabishop ri aria uyu othe ri ingikwira mapio tutegukararia na twarie ma iria Ngai areketie thino yaragio ri ni anabii makoma anabii munabii ni no na Gikuyu munabii ti mwoni wa maundu ni mwoni wa maundu munabii unajua nabii ni Kiswahili ni Gikuyu nabii ni Kiswahili prophet ni Kizungu Gikuyu mugo tuthiago ni Kameme TV muthigi waro twina Moses wa wero wa mohoro muthuri ni agenagia muno na kwanja ithui andu aya anini twabatara guthikiriria ciugo ici na muno niga tukage na ugi na kumenya ababa witu aguka witu acucu witu mucie wanyu Mugikuyu abatie kumenya maundu mariku na nikio turaririria horo wa ritwa ria gucokio niho ndenda unyite ritwa ria gucokio guko ni kuri mundu kwanyu wacokirio ritwa ni wega uthikiririe ni kuri andu mathinitio muno maundu mau wa weru nikio ni ngwitire na he mundu wandutire wira kinjira ritwa riri ciaro gwitu rigikuaga no matie mamenya riu ni hindite tumaguririe niki ndio tabarira itagithima tugicokereria no turona message cianyu ciothe na muthenya bena gututumira tuthi kura matukaini tucokereria oro riu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends.
nĩyo ushindi. Aha, getige uigue. Mami, ndrenda kuhika. Ndrenda kuhika. Kwa mbari ya ng'ania ndikwenda ũthoni ũcio. Mamu wanyu nĩ arega. Nĩ arega. Nĩ wathiĩ nĩ wahika kuo kũregetwo. Handũ ha na waciari nao he mahĩtia maneka na mekaga na mekire. Maneka mekaga na mekire. Waki ingĩkwĩra mũnjĩre mũrũguo ũthoni wa gwakwa ndikwenda rĩ. Gũkũ ndũkũruta mũirĩtu. Wanyita? Mwari wakwa ndũkũmũhikia. Nake mwari wakwa atue mĩkwa igeni love. Ona noguo kũrĩ thikũ ici rĩu. Aingĩre rĩ. Nĩguo kũrĩ. Kĩrĩa agacemania nakĩo rĩ. Nĩ mĩnyamarĩko na ruo na mathĩna maki. Mũciari ndahotire kuga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩatũmaga. Ũthoni ũcio rĩ. Ndĩraũrega tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mbara-inĩ ya Mau rĩ. Maithe mao rĩ. Nĩ moragire andũ aitũ. Na tũkĩmera twarĩrĩrie makĩrega. Na ithuĩ tũkĩhĩte na tũkĩnyua muma tũkiuga tũtikahikanĩria na tũtikarĩanĩra. Na tũtikagũranĩra. Na mbarĩ ĩyo. My goodness. Nona kaũndũ kamwe gatũrĩtie andũ na thĩna. Na nĩkĩo no ũhikie mũirĩtu ũkonaga ũrakarire nĩwe akũrumire ũmũrumire ũkona rĩa mũthia ũkoya rũhiũ ũkamũtemanga ũkamũraga. Ndio kana ũranyita mũno wa werũ. Kana we akoya kahiũ wĩ toro ũkona nĩ athĩ gũtheca nĩ oraga mũrũme. Okay. Agacoka akoya ciana akoraga. Hena tag of war. Hena mũgucanio wĩho wa thakame na mũgambo warĩtio. No andũ aitũ watua kwaria kĩrĩra tikĩega no tũu matikinyagĩra. Hau ti mahoya. Hau ti Hapana. Hau ti gatoroni kũrabatara gũthio. Hapana. Hau arabatara gũthuthuria na hau ti kũgũrũka. Tondũ nĩ tũkĩigĩrĩire kũgũrũka mũno rĩu. Gũthũka meciria. Nĩ kũrwara meciria. Ti kũrwara meciria. Nĩ mbara ya mũhĩrĩga ũyũ na roho wao. Na mũhĩrĩga ũyũ na roho wao. Ũguo ũngĩrwo tigana na mũirĩtu ũcio, tigana nake. No ũthuthuria atĩrĩrĩ. Arĩa angĩ nĩ aya. Nĩ oraganire. Kana cũwe nĩ oragĩte nyũngũ. Cũwe. No ambe ũmenye atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia na nyũngũ nĩ metanagio mũno. Nĩ ũramenya gĩtũmi? Mũtumia na nyũngũ. Ta rĩu gũkima nyũngũ rĩ. Ũrakima ĩrĩkũ? Ũrakima ĩrĩkũ? Mũndũrũme nĩ mahĩtia gũkima nyũngũ. Mũno. Ũtakĩrĩ nyũngũ we, kawe wĩ nyũngũ. Kũnyita nyũngũ miga gatagatĩ wambia gũkima. Kawe wĩ nyũngũ. Ũtakĩrĩ nyũngũ. Na mũindũri. Ndũrĩ nyũngũ. Ũguo mũndũrũme ndabatiĩ gũkima nyũngũ. Nyũngũ nĩ kĩgongona kĩa mũtumia. Na aurugaga agĩkimaga kũiguithania wendo wa mũrũme na ciana ciake nake we mwene. Ũguo nĩ kĩgongo. Ũguo gĩkoragwo gĩkĩgongona. Neno nyũngũ rĩ, tareke tuge no nĩ nyũngũ ĩ haha. Nyũngũ ĩ haha nĩguo. Nĩ yahĩa yanogona yahĩa nĩ ciakĩhĩa wega nĩ ateng'ũra nĩ akerũra. Ithe ndakerũra. Nyũngũ ĩyo gũkerũra rĩ nĩ kũinamia ũguo. Akainamia ĩkamũrĩka yake. Eni agacoka akamĩnyita wega akamĩiga haha akamĩhinyita na magũrũ akoya mũndũri ũngĩ ũbara wega ũrĩa ũthondeketwo rĩ nĩma nĩ mũndũri. Nĩguo werũ nĩ ũkũnjũraga. Maũndũ marĩa ũratwĩra nĩ maũndũ ma bata mũno. Nĩma nĩ mũndũri. Agakĩambĩrĩria kũndũra. Arakima kĩ? Nyũngũ. Tũrakiuga nĩ gĩkĩ akĩrĩ gĩtheri arakima. No nĩ nyũngũ ĩno werũ nĩ gĩtheri na nyũngũ imũrĩkanĩte. Ti gĩtheri arakima. We ũĩ gĩtheri nĩ kĩgongona gĩake. Nekĩrire marigũ hau nĩ kĩgongona gĩake kĩu. Na coke ciguane.
na mahiga moima maigana Matatu. ria murume riake Ria ciana. na ria ciana ona iguru no utatu nuranyita ona guku thi no utatu rocine miaraho nona na hwaini Waweru nuratuhe ciugo cia bata muno. koguo ri nyungu yake yamurikwo ni nyungu ingi akima aiguithania nwanyita riu ri ndikiuma haha Yeah. angikorwo ni uragite nyungu kwao ri agicoka akihika ri Riu. moiretu Okay. Ya nyina. sowe ni uragite nyungu Okay. nake wahikia ri atuitwo ria waragite nyungu Hau he guthia atia. maya marakara urionaga mundu akuimbeire utire gitumi ukona mundu arakarire anugunire akorumire ndore na gitumi ndurenda kumuhura ndikana uranyita ria muthia marakara maingi hamuno ri ona kana gikuo ona ndarorio ri ndigano ekagia kana gikuo ndikana ona uguo nikio muthuri oragia muru wi atiriri muiretu uyu ni omoe wega baba ni wakuna mbari ciao ni amuhiriga uriku muhiriga muna muthuri akarekia muthuri kou ya maracemanirie Nairobi niho mutinori niho rera tuteithie tutanarikia hau niho mutinori tuteithie hau niho mutinori twacemania guku gikamenya muhiriga ngamenyera ku ndore Kenya bengwire kangi nona acio amuthemba ucio angi mari aguikio na kiano magikio na kiano ate Martini ewe mwana wakwa nyendete muno no kuma muthi ndaguthura ni undu wa gukoma na mburi ni undu wa gwikona no tiwe ndirera na kana ni undu wa gwikona ekiri uguo gicagi ari atene batiari itheru kana ni undu wa kuraga aikio na kiano oka guku na ndaguikio guo okuri okagwira ogikanora tutikarihia ogikanora tutikariha ndaguikio guo utari kiene agoka guku Nairobi akaruta kawira akoya muiki bakoyana kirumi kiri ari yaguikio na kiano ri aturaga na kio ruciaro rwake ri rugatura rumetwo thutha ni kiu na niho tugaga atiriri laana za wazazi laana za ukoo nwanyita imwe ti uguo imwe ni magongo ni magongona na magongona maya matigugikwo hatari mahoya no makari korwo mahoya koguo ri ungiambiriria kuona mukaguo ukonaga na maundu kwia ukonaga tita murahota na tita ki tigana nake na ndukamuguthe na ndukamuria kiuria ambiriria gutuiria kwao thina niki kwao ucoke oro nawe uingire kwanyu uthio tuiritie kwanyu tondu gakorwo we nawe no orendwo mutigane nake tondu we nawe wi thina haya waweru coke haria ritwa-ini niho ngugite atiriri ritwa riona ritina kua uria tukuugite ni kukua ria kua riri kiria rikaga ri ni mbari ritwa riu ria ciarwo ri ni kuonja rio njaga ni gucenji ukiguaga Wairimu wakwa ng'ania uria hana Wairimu wakwa ng'ania uria hana tungeikara thi nao ni ngukwira gitumi nie ni njui gukinyira muno na ni menyaga na ndiumaga hau itoi mariyo niki giki ona hoguragia ritwa riu ria gucokio no korwo bado thina-ini ucio no rikorwo na thina-ini ucio tondu riri mwana ri angeciarwo acoke akue kana age gukua think twice weciria keri wanyita mwana ri ndwe mwana ndahurukaga mwana ndahurukaga ni gukua kuaga mundu mugima niwe uhurukaga tondu ni wira muritu riu ni gwagithiaga atiriri ona kuri o mundu wa kirwaraga akarwara muno akanyitwo ni ndwari akarwara muno agatwarwo kiugu ni ukioi twire ni gitu ti kiugu gia guita ruta kiugu ni gathaka gakorwo kahaririirio kageraga hiti
kaka gatia mundu ucio agakuanirwo wega na macera agatwarwo hau na tuĩ na tuirio kau koiga akaigirwo hau angiukira ri arie agie hinya wa kuinuka angiaga gukira ri ario nĩ hiti andu acio nao no marĩ rĩtwa ona no marĩ rĩtwa rĩao tarĩ kũ ta Mũriũki-rĩ mũno rĩ Mũrage mũndũ ndararĩ Mũrage ũyũ oima nakũ ũcio nĩ mũra nĩ kũragwo aragĩtwo ararĩ Mũrage no nĩ ariũka nĩ acoka nĩkĩo aretwo Mũrage ĩni rĩu rĩ kĩũria gĩkĩ ũroria rĩ kũrĩ mbarĩ ciarĩ cia gũikio na kĩano ũkĩhikania kũu ũtoĩ kana ũkĩhika kũu ũtoĩ kũrĩ mbarĩ manoraga nyũngũ na nyũngũ nĩ ũrogi mũru nĩkĩo ndakwĩra kũraga ĩno rĩ ũkimaga rĩ no kũraga ĩno ĩngĩ yarĩagwo nĩ twana yaya aciari nao mataragia ũrĩa mekire matingiuga tondu andu aingi ni matuikire ĩteithia andũ aya atia megũteithĩka na njĩra ĩno tondũ rĩrĩ aciari aya magĩkire ũũ angĩ nĩ gũkua magĩkuire matitũraga angĩ matiũĩ ũrĩa gwĩkĩka irumi kaĩ gĩkũyũ gĩtokĩrĩte wega mũno rĩu kaĩ gĩtarangenia biũ matakiũĩ kĩrĩa kĩramarĩa muona kaũndũ kwanyu rĩ ambai mũtige gũteng'era nĩho rĩu ngwendaga mwambĩrĩria kuona saini ya ũgũrũki tarĩu nĩ njĩrĩgĩte handũ andũ marĩtwo nĩ ndutu mũno nginya mũtwe ndutu no ti ndutu iria tũĩ ndiĩ kana nĩoĩ ndutu njũkĩ thuraku nĩ wamenya indo icio cirehaga ndũmĩrĩri nĩ irehaga ndũmĩrĩri twĩre ndutu rĩ no ikũrĩe angĩkorwo kwĩ ũndũ werĩtwo kana hingio na mũtiahingirie njũkĩ rĩ no ikũmbĩrĩre ikũnine biũ na mũndũ athiĩ gũteithũra rĩ ikamũmbĩrĩra ikamũteng'eria irenda owe nĩkĩ kwĩ ndũmĩrĩri mwerĩtwo mwĩke mũtineka ene ndũmĩrĩri rĩ matũma thigari ciao ũtharĩkĩrwo na ndũkariganĩrwo njũkĩ nginya na mũthigari na mũcinga no orire icio nĩcio njũĩ wega biũ nĩ thigari cia Ngai wanyita ũguo rĩ kaũndũ kau rĩ tũndũ tũu rĩ mũngĩona science dalili cia tũndũ mũciĩ tiga gũtinda ũgĩteng'erera maũndũ maingĩ amba wĩyũrie cokia makinya na thutha nĩkĩ hihi tũngĩkorwo twekire gĩkĩ gĩatũma gũikare ũũ good na nĩho ngwenda tũcoke na nĩtũgũcoka rĩngĩ wa werũ nĩgũgũcokia gũkũ na tũ continue na ũndũ ũyũ tondũ nĩ gũkũtũngana na ciũria nyingĩ mũno na andũ megũkwarĩria haha ũguo nĩ kuga watwĩra rĩtwa rĩa gũcokia nĩ rĩarĩ mĩrĩngĩ mĩgambo nĩ yarĩ hihi mĩgambo ndũkananjiare na ndũkananjiare na watwĩra atĩrĩrĩ no muoye ikinya mũkĩiginoe rĩtwa rĩrĩ mũthiĩ mũtitũ ndio muge ĩno nĩ ndũkanandue muoye nyamũ ndũkananjiare mwambe mũmũrũge na mwĩke magongona maũndũ macio mothe mena magongona matũre na magongona mũrage kĩrumi nigetha mugambo na mucoke mũrage kĩrumi kĩrĩa gĩa akua muoyo nĩ mũgambo akua nĩ kĩrumi ahurũka nĩ kĩrumi wanyita moraga rĩ ũhoro no wathira rĩu mũcoke rĩu mũmũrũge mũtue ũyũ mũcoke rĩu mũmũcokie mũmũtue mũcoki mũmũtue Kariũki mũmũtue Njoki wanyita na mũmũtue Agacoki ĩrĩkũrũma ndacokia ngatho mũno Moses na nĩ ũtũkenagia na nĩ nyendaga gũikara ngĩgwĩtangaga nĩ ũrĩ ciugo citũmaga ngoro yakwa ĩkene na nĩ ũngũragia meciria na tondũ mwanake mũnini kana mũthuri mũnini rĩ nĩ nyendaga kũgĩa na ũũgĩ noguo nyendaga kũgĩa na ũũgĩ noguo ciana citũ kana ona mũndũ wa rika rĩakwa ona mũthuri ũngĩ kana mũtumia wĩ harĩa endaga kũgĩa na ũũgĩ ta ũcio ũkoragwo naguo Ngai akũheire ndũkĩmwĩre ũrĩa we wonekaga we mwene na kwĩ mũndũ ũngĩ gwĩta gwaku mũciĩ agwake mũciĩ kwĩna maũndũ mamwe aragerera mũikare thĩ nake ũmũtarĩrie nĩ tondũ we nĩ ngũĩ mwongoni mwega
na muti magongona manene hautianga magurario magongona ma kindu gitwitaga anake kugimara maundu mau ni utabanagia wega muno ona ingithikiriria rugano rwaku ni menyaga ndiki kiramuria na muthuyu ni wanguranire uyu ni baba wakwa ni ti horo wa itheru riu uyu ni baba wakwa uyu kugia thina niwe ngoraga uyu ni kiugwa ngimwararia uguo gwakwa niwe waguranire ona niwe uyu mburi ni cigana ndatwarire ndi horo wa ma iria ndigaru tondu he ndigiriri na ni ndigiriri cie mahe namba. Okay, namba yakwa ni 0723 912 412. Namba yakwa ni 0723 912 na 412. Na ungienda na kirira kingi kiingi njaritie oingire YouTube Mbogo ya Agikuyu. Simple. Ni ugugikora ku Mbogo ya Agikuyu. Ugugikora ku wega muno. Riu na nindakena muno tondu ona tutire handu twaria tondu tutinaria nginya maritwa macio mangi metanagwo niki ta mamihiriga kuri mamihiriga kuri mawira tutina maria na kuri makuma kundu ta nyokabi na wa maitha acio nao ni andu moimite kundu jigira kiu tuigire yo nigetha andu makomisi riu hindi wenge tuke tu continue ningi na tumaru turiku tu wow tabarita ogithima kia moyo tuma na Moses wa werwa wa muhoro muthuri twendete muno buri wa Kenya namba ciake ni icio ona ahera na hau thank you producer wakwa gwitwo Karanja na timu yaku yothe ndu wa tabarita no kugacira o nginya muthenya ungi shalom shalom shalom. Kameme TV muthegi wa ruriri. We mwega mwiroreri umuthi Save a Life twi mwena wa Kilifi County ntuoka gucerera mwanake ina tuma nene yaha nene tere ya Timothy no ni nene gukireo mwanake aretwo Oscar tuoka kumuona ni aturiire thimu aratwira ni arateseka ni arathinika niguo muthi tuoka ngina mwena kuma Nairobi ngina mwena wa Kilifi County kumucerera mwiroreri oka tuthikiririe rugano ruru rwake. Huyu ni Oscar Mwatua, mwanake wa miaka 25 kuma mwena wa kaunti ya Kilifi. Kwa majina naitwa Oscar Mwatua. Mimi niko na uvimbe huu ulianza tokea 2018 nilipokuwa nimemaliza class 8. Shida hii imeendelea imekuwa mpaka imefika hapa kwenye Afrika. Hospitali nilienda nikafanya vipimo vyote, lakini wakasema nafaa nikafanya surgery Kenyatta ni pesa, na pesa sasa ndio imekuwa ni shida mpaka ugonjwa ndio umefika hapa kwenye Afrika. Alikuwa naomba msaada wenu mnisaidie ili nikaweze kupata matibabu ili niweze kurudi ile hali yangu ya kawaida, kaweze kupambania malengo yangu. Ndwari ĩno ĩmũreheire ruo, kĩgirĩko na maithori kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mĩhetũku. Ugonjwa ulianza kama wazira wenu kuwashawasha, na kwa sababu nilikuwa na pikipiki ndio nilikuwa napeleka, kuna maajali yenye nilipata. Sasa kwa sababu hayo maajali yenye nilipata, familia iliona tu ni hayo maajali, sasa haikuchukulia serious kwani kuna shida. Mara ya kwanza nilienda hapo Kilifi County Hospital, nikaenda ambiwa, wakaniangalia wakanipima ndio wakanituma Coast General. So Coast General sasa hizo ni pesa, na huyo ndio nilikuwa ni mgonjwa naona.
Sasa nikaanza nikakaa na ugonjwa ulikuwa bado ndo unaendelea kukua. Ndo nikakaa kama baada kama miaka mitatu ndo nikaenda huko na nini Coast General. Nikaenda fanya biopsy. Ndo wakapata huo ugonjwa na wakasema niende Kenyatta. Kenyatta nako tukaenda tukapata daktari. Kwa daktari naye tukamwona tukaongea naye na wakati huo alikuwa alikuwa tunatumia NHIF na alikuwa bado sijakata. Tukampata daktari tukaongea akasema tumtafutie 3.5 lakini ugonjwa ulikuwa bado kwa chini tukodi afikia hapa. Sasa kulingana na familia na hiyo pesa yenye alisema ilikuwa nyingi na familia ilikuwa haina uwezo wa kurejea hiyo pesa. Mpaka sasa hivi bado nimekaa na huu ugonjwa sina msaada wote. Wĩ mwega mwĩroreri, ngũcokeria ngatho mũno ngwĩre Ngai akũrathime na kuongerere kĩingĩ na kĩingĩ nĩ marĩa tũreka hamwe. Hamarĩtwo njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi na niĩ ndĩ mũkenu na mweri ũngĩ tũgakorwo na igongona rĩnene mũno tũkũrĩa Nyĩrĩ tũgĩ-celebrate Kezia. Nĩtũgwĩkĩra Nyĩrĩ kũrĩa ikaraga, tũgwĩkĩra kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi kũrĩa umĩte. Koguo tũgakorwo na igongona rĩnene mũno next month. Nĩguo tũgĩ-celebrate hamwe tondũ Kezia nĩ mũhono. Ona gathabarĩ kau ũrĩa Kezia hanaga na ũrĩa rĩu ũmũthĩ, ici nĩ mbica cia ũmũthĩ, ici nĩ mbica cia ũmũthĩ cia Kezia. Na Ngai nĩ mũnene na ngũgũcokeria ngatho mũno. Twarĩkia na Kezia, ona Ishmael ici aruta wĩra wa kũruga. It has been a journey. Mwaririkana ũrĩa twanjirie na ũrĩa hana. Ũcio ti Ngai, ũcio nĩ Ngai. Na Ngai akũrathime na kuongerere kĩingĩ na kĩingĩ. Na mũrire kana karĩa ge thibitarĩ no tũra prepare karĩa kuma kũrĩa Turkana ndio surgery ĩno nĩ tũkũmĩka. Tamwe tũthiaga Kenya ng'ima. Na ngũcokeria ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Kwĩragwo kũheana ti gũte. Ũngĩhanda ũgũtũra ũgethete. Paulo akiuga atĩ mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Na wiki ĩno rĩ wende mũtware mwena ũrĩa wa Mombatha. Tũthiaga Kenya ng'ima. Nĩ ũrora maitho makwa nĩ manogu. I'm very exhausted, the fatigue nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Tũrathiĩ gũthiĩ Kenya ng'ima. Rĩu ũmũthĩ ndĩreke ndĩmũtware kũrĩa Mombatha. Ndĩmũtware mwanake mũnini wa mĩaka 25 etagwo Oscar. Nena tumor ĩngĩ nene ya kũmakania. Ndakoretwo na mĩaka mĩingĩ, mũthumbũrĩte mũkagiva tondũ mũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu ũka gũkũ Kenyatta no mbeca nĩ ciagire. Ngakũhoya tũnyitanĩre tũthiĩ mwanake ũyũ na Ngai akũrathime ũkĩrũgama na mwanake ũyũ. Reke tuone mbica ciake tũmathikĩrĩrie mathĩna marĩa maragerera kũrĩa Mombatha, Kilifi. Familia iko na hali ngumu, haina uwezo wa kurejea hiyo pesa mpaka ifike. Kwa sababu Kenyatta nilienda tokea 2023 mpaka sasa hivi na bado nimekaa. Na hakuna chochote kinachopatikana mpaka sasa hivi. Wazazi mzee alikufa, mama ndo niko naye. Huyo mama anakaranga samaki. Yuko na ndugu zangu wadogo nafaa pia waangalie hao. Unaumia, hujui utaanzia wapi na uko mgonjwa. Na huko ni town huko lazima sasa kila kitu kinanunuliwa. Nyumba ni ya kupangisha. Sasa tu ni stress tu moja kwa moja kwa sababu sasa hujui utaanzia wapi. Nilikuwa napiga boda sasa umeenda mpaka hiyo boda nayo nimeacha mwanzo kwa sababu sasa ya maumivu nilikuwa napitia. Sasa hii namtegemea huyo mama ndo akauze samaki haya upate kula. Ndo maisha yanasonga hivyo.